Tini transformer ya bire tutikumenya kibire niki ni ikara ni igoke kabia na riu tutikire twagicokerwa tuna mieri 3 kuma twekati twaga thitima. Riu thitima ni twagire na tuthumbukite muno ni undu wa ciana uboro wa kuthoma. Riu ni turagura kando tondu turagura kando ukona mwana ona kithoma ri aragura kando ta 3 nigetha mwana ucio complete kuthoma. Maguta mata tugurire nginya ona ni tunogire ni maguta tona mau mena goro. Na ndi mutumire ndui nyamu ya kuriba ndirariba niki mieri 3 na tutionaga na 3 tutionaga ndume no tutibi tuonaga tikameme tikuruga tindui ukithi nyumba ni uthiage o utakuona ukuona na ndui njira uri ndungiona njira yo riri ni ndui tutikuriba turamera atiriri kuma monde na rucio twikirirwo macoke thitima agoguo matigatutumire biro tutikwenda biro matirwo guo ni macokie na maga gucokia cikare pio matigaturetere kuma gukua guku twina mathina maingi muno tondu security gutiri ona ndui ona tabara bakwa ni njiregete gukana bakaburwo ngigeria kuma na ndianona nginya yona mundu ona uriku riu no njuga Kenya Power ni magerio na mangibota kugeria ithio tutikwenda kuthikurungana kuria mari matoke matukira transformer itu tubota kuona ndui tubota kuona mwaki tumagie kumuno ni thitima tondu nginya tutionaga tukiruga tutionaga tubuthagira nginya ta thimu na ni twangite muno kuthi kucaria kuria tungikirirwo thimu mwaki tukona nginya ciana itirathoma wega uria cibatie kuthoma tondu ta riu mwana athie kuthoma ringi gakando ni kaborire ona atari ararikia kuthoma. Twagite thitima mieri 3 mithiru ni ciorire na tukoretwo tukigieka muno ta aruto tutirabota kuthoma utuku tondu kuna blackout turakirio generator mathaa manini thitima gutire thimu ni irahora ona residents maguku ni manogu Kenya Power iroka igithiaga amaripotera ni maroka yes no gutire undu mareka riu transformer twerirwo ni gucenjia mieri 3 mokaga kuthoma thitima na gute thitima na magatutumira nginya mbiro na tukero turibe na tungiaga kuriba mbiro iyo mundu acokaga kuburwo ndabo ya mbeca icio koguo no nginya mundu atumirwo mbiro aribe na tutikendo turona ona kimwe na tuna mieri 3 tutire tuona thitima na mbiro no turatumirwo tugakirigwa atiriri tugutura ndume-ini nginya ri na matiroka gutwikirira thitima maroka nginya makathoma nginya thitima na ni marona onete ona kindu ta riu ndimutumire mbiro ya 300 ma mbiro koretwo tukigerera mathina maritu tondu mundu ena kithii gia kuthira ng'ombe ria tutionaga thitima cia kuthia tuturaga ndume-ini twatwara thimu citu kwene nginya twiragwo tuthengie tuturite nginya thimu no uthire kuriba ukiruguya gutikundu ungi tungibota kwikira ta riu ngithie mbiro ira turaretirwo turambetirwo mbiro ya maundu 300 tutekirwo na kimwe tuonete nakio riu weciria ukona niguo tungina thina wa muthemba ni uturo wa muthemba ko turaturithio ni andu kira tungiboya inyue mukire ni mwitwitikirie muthimu mutware matata meitu na nigetha tuone thitima ng'ombe tuburuke gutenangia thara niguo tuburuke gukama tuburuke ona ciana kugura kando tuturana kando twakirie tutandika tuonaga